Ndũgamano cia ũkui gatagatĩ ka ene ngari ya Sacco ya Kũkena na atwarithia ngari cia Sienta mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩtumũkĩte na kũrĩa ũkui ũthararĩte ikundi ici igĩrĩ ikĩgucanĩria kũndũ gwa gũkuagĩra. Ene ngari ici nini maugĩte atĩ mahetwo hinya wa gũkuĩra stage ĩno nĩ igoti, gũkũ nao ene ngari nini cia matatũ makĩregana na ikinya rĩrĩ na kũrĩa maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha a ũgitĩri kũingĩrĩra na gũkũmithia gĩko gĩkĩ. Na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twamaka mũno thutha wa kũmenya nĩ twagĩa na court order kuma igoti-inĩ. Andũ aya ma kĩama gĩkĩ gĩa Gũkena nĩ moka mambĩrĩria na mahinga stage itũ. Na koguo nĩguo tũrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Gũkena ĩkoragwo ĩrĩ above the law? Tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka igoti nĩ rĩa pronounce ũndũ na rĩauga atĩ biũ biũ andũ acio nĩ maraima kĩhoto na magacoka makaheana court order ĩcoke ningĩ gũtuĩke Kũkena nayo nĩ yoka kũhinga stage nĩgetha tũtikarute wĩra. Koguo we are wondering if Kũkena have become now above the law na Nginyagia bau baria tukinyite mundu ni ameragia kindu akaiga ni ngutabika na nibo riu tukinyite ni tugutabika uboro uyu witu wa stage. Ithuĩ tuturaga stage na ngari ingi igathie barabara gukuira kuo na ciathi gukuira barabara ithuĩ tutionaga andu magukua. Ene matatũ aya maugĩte atĩ o marĩkuagĩra harĩa makwenda, nao ene ngari nini makiuga atĩ matikwenyenyio nĩ ikinya rĩrĩ, kuona atĩ mena kĩhoto ta aruna ao gĩa gũkuĩra kũrĩa makwenda. Ĩni tũrĩbaga 750 gũ county government o mweri o mweri o mweri. No nyende kũria kĩũndũ kĩmwe, county government ĩbana ta ĩtarenda mbeca citũ na ithuĩ tũkaiga ũũ mbeca tũtikarĩba na tũthikĩrĩrio, mbeca tũtikarĩba nginya county government yũke ĩrete mbeca nĩ citũ tũ bamwe, mbeca tũtikarĩba nginya county government yume barĩa ĩthithĩte ngunia-inĩ ĩbote gwĩka atĩa, ĩbote gũka kwaria. Na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Gũkena ĩrona haha tũraheirwo nĩ county nĩho hena thĩna ĩ, nĩ marehe ngari ciao makuagĩre haha harĩa marakuagĩra ithuĩ tũkuĩre ho, tũtirĩ na thĩna. Tondũ rĩu angĩkorwo thĩna wao marona haha tũrakuĩra nĩho hena thii makĩria ĩ, ithuĩ nĩ tũkũmatigĩra ho tũthiĩ kũrĩa thĩinĩ hau marakuagĩra ĩ tũkuĩre ho. No kĩrĩa tũtagwĩtĩkĩra, tũtigwĩtĩkĩra mũndũ agarare kĩhoto gitũ tũthiĩte igoti-inĩ na igoti rĩgetĩkanĩria na ithuĩ, tũtigwĩtĩkĩra. Tuchukue officials wa Prosiwi na ya Kũkena twende ofisi, twende tukasuluhisha hiyo maneno huko. Sawa sawa, twende tukasuluhisha maneno wapi? Huko. Na kitu ingine, kabla hatujaenda huko, watu wasichukue sheria mkononi. Wakati unachukua mawe unagonga mwenzako ama unachukua kisu unadunga mwenzako, hiyo sio maneno ya nini ya stage, hiyo ni criminal. Na utakuwa dealt with at charge. Andũ erĩ kũratuĩka atĩ nĩ magurarĩire ndũgamano-inĩ ici, maabitha a borithi makĩũrio kũingĩrĩra nĩguo gũtuithania ngucanio ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.